Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na atongoria ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ manyitanĩire na etĩkia na mũingĩ wa kaunti ya Meru hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho mwena wa Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe ya Rũgongo, kũrĩa macokeirie mũingĩ wa gũkũ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyiti mbaru wao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Kwa kura zenu na maombi yenu, narudia tena kusema asante sana. Na gũkũ igongona rĩrĩ rĩũkĩtio rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũtabania mĩario gatagatĩ ka thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie ũregani wake na ĩmwe ya ajenda ya mĩario ya kamĩtĩ ĩno, akiuga gatiba ya bũrũri ndĩrĩ handũ ĩtĩkĩrĩtie gũtabanio gwa ũthũrimi wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Your Excellency, we cannot allow an agenda to discuss and to audit the general election. Sisi tulikuchagua na wewe ulishinda. And if anybody has a doubt, it is not these people. Hiyo maneno tulimaliza. So tunauliza that agenda should be dropped from the talks. Hata watu ya upinzani, mimi sina shida na watu ya upinzani. Wanafanya kazi mzuri, wanakosoa serikali, sio hamjafanya hii, mmekosea hapo, hii hamjafanya vizuri, hiyo ni sawa. Ile kitu nimewakataza ni fujo. Mũthenya wa rũciũ nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩronganagia mawoni ma mũingĩ megiĩ ajenda cia mĩario ĩrĩa ĩharĩirio kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ kaneana riboti yayo kũrĩ kamĩtĩ ya mĩario. Gũkũ Rigathi na atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ mahinyĩrĩirie ũthũrimi wa gĩthurano na ũtabanirio nĩ mũingĩ wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Hii maneno ya dialogue wasifike pahali wafikirie kuna kitu inaitwa mkate nusu, na wasifike wafikirie kuna serikali ya kupitia kwa mkato, kwa sababu mimi najua hakuna mkate nusu, and no one should dream about mkate nusu, kwa sababu hiyo hakuna. Hao watu, if they want a discussion about elections, the discussion is 2027. We can have that discussion and it's a good discussion. Debe iko pale na wewe iko pale, inaishia hapo. Discussion ya uchaguzi ni kwa debe, na ni watu wawili, wewe na karatasi na debe. Kati watu waitu maundu maigana maundu maigana. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ahinyĩrĩirie nĩ aharĩirie kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũmba wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩguo kũmahotithia kũruta thirikari mahĩtia na njĩra ya kĩwatho hatarĩ gũcũngĩrĩria hathara ĩrĩa yumanaga na mĩrũrũngano ĩrĩa matabanagia. Nimewaambia kama wanataka ofisi ya leader of opposition, tutengeneze ofisi kubwa. Mimi niko tayari tutengeneze ofisi kubwa hapo. Mtu ya opposition hako hapo, tumununulie tarumbeta kubwa hapo kwa ofisi. Awe anatangaza asubuhi, serikali imekosa mali fulani. Lunch time, serikali imekosa mali fulani. Jioni, serikali imekosa hii. Hiyo shida gani iko? Si mimi nasikiza, nikisikia anasema ukweli, si mimi narekebisha. Nikisikia ni makelele, si mimi nawachana naye. Igũrũ rĩa maya mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie ũnyiti mbaru wake kũrĩ mũtaratara wa watho wa kũmba kĩgĩna kĩerũ kuma kĩrĩa kĩa NHIF, akiuga ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩ aharĩirie kũrugũria mũbango wa ũheani wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra watho ũyũ. Tumekubaliana na wabunge, na wako hapa wabunge wetu, kwamba tunarudisha sheria ya NHIF bunge. Vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo NHIF ilipwe kulingana na kiwango ya mapato ya mtu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.